Kufatithio kwa muini na mutabani wa magongona MC Paul Mufia gutigite aini na mafansi ake mari na kurigwo kuingi angi makiona ta arenda gukinya njira iria mutungatiri Mwangi Zakayo akinyire akiingira gutungata andu kanitha-ini ta muhunjia. Kuringana na Mufia ni ati ni rugendo rweru aranjia rwa gutungatira Ngai ona gukorwo ndari aratariria uria agwika thutha uyu, no dariri ironania muini uyu tari njira-ini ya guitiririo maguta na gutwika pastor rungu rwa mutungatiri Mwangi Zakayo. Mufia akoretwo muno akionekana magongona-ini ma aini na makanitha agitongoria kunyitirira aini na njira iyo, no riu aroneka kuoya mwerekera mweru na kuoneka ta gukorwo akiingira uhunjia-ini. Mufia arikia kubatithio andikire rurenda-ini rwake rwa Facebook, New Beginning, New Chapter, uhoro ni wahinga riu. No thutha wa kurindwo mai-ini maingi ni mutungatiri Mwangi Zakayo, Mufia onekete kuingirwo ni roho mweru na agekora akiaria na roho na thiomi njeru, oro ndu umwe na kuruta mukayo munene uri andu a wendi muru na aria maroraga maundu mothe na njira ya uiru maingirite social media na kumunyanyia. Angi makiuga mukayo ucio ni wa kumakia andu aingi makiuga matiui niki no nginya mundu agambe githemba giki, no nake Mufia ni athomete ndumiriri ici ciothe na agacokio uu maundu ma kiroho na ma kimwiri me tofauti nene muno, nikio wengine wanaweza ongea vizuri, wengine waongee vibaya, cause kuna wale hawaelewi mambo ya kiroho, kuna wengine wanaelewa lakini wivu inawauma. But tuguthi oguo kahora kahora twina wendo wa Ngai. Atanaingira gutwika pastor, Reverend Mwangi Zakayo arutaga wira uria Mufia na Karangwa wa Muraya marutaga, no riu ni mundu uthiite na mbere muno uhunjia-ini kinya agakinya gutigirwo manto ya kanitha munene wa Bishop JJ niguo Priesthood Fellowship Church. Mufia akoretwo ari mucirika munene wa kanitha uyu wa Priesthood na riu kuonekete ta arenda gutonya utungatiri-ini. Karangwa wa Muraya uria makoretwo makirutithania wira wa MC hamwe amwirite rurenda-ini rwake rwa Facebook, I just love how my friends are choosing to serve God this season. This is the best thing ever. Congratulations Mufia Paul fan page. Tungatira Ngai riu. Kuma guku gwa Trending News TV tukendithiria Mufia Paul uhotani akiingira itena ringi ria gutungatira Ngai wake. Na niĩ na hinya na wathani wa ũthĩnjĩri amina no tungatoria Ngai ahete amen na wa ũmũthĩ nĩ ndatua nĩ kũruta igongona ndamberetio nĩ igũrũ amina ona ngatongorio nĩ roho wa Ngai amina tondu wa gukorwo ndi mwega no ni gukorwo ndi mwamure Ngai wa kigongona ndeithia guciara ndungata ĩno ndandiciara thiini wa roho Ngai wa kigongona ndandiciara thiini wa maĩ Jehova Ngai ndandiciara thiini wa utungata Ngai uria Elijah ciaraga Elisha mothe ndahoya iguru ritikira kunjigua Ngai wa kigongona ngwĩte nĩ agũtira maguta makwa maria wĩkĩrĩte iguru rĩakwa na niĩ wanjĩria nduĩkage mũrathimani ndikananyitĩre mũndũ raini ndikananyitĩre mũndũ njĩra ciake ndikanohe mũndũ Ngai wakwa no nduĩkage wa kũrathima na kuohora na muohorera maũndũ manene na muohorera gũtherema kũgacĩra na muohorera huduma nene Ngai wakwa na mwĩkĩra maĩ-inĩ maya Jehova kũmũthondekera kĩrĩkanĩro kĩa matumbĩ kĩrĩa kĩrĩkagĩrwo nĩ roho mũtheru gĩkĩrwo nĩ araika Jehova na igũrũ rĩtuĩke mũira mũthenya wa ũmũthĩ Paul Mufia Kagonye twamũingĩria maĩ-inĩ maya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ngai wana na Ngai roho mũtheru amen. Oh. Hey! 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 Receive it now. Amen. Amen. Receive it. Amen. Yes. Show the need to heaven. Amen. Divide you. Yeah. Amen. Amina. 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 Oh yes. Amina. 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 Amina.